Wĩ mũgeni gũkũ waye gwĩciria nĩ kĩharo gĩtiganĩrie nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩmerereirwo nĩ nyeki ũndũ ũmwe na kwaraha maĩ. No wĩtĩkie kana ũrege ĩno nĩyo thoko ya Matara mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ mĩhang'o oro yothe ĩrathiĩ na mbere thoko-inĩ ĩno o tiga mũtumia ũyũ ũmwe ũrĩa ũrendia matunda na nyeni gĩbanda-inĩ gĩkĩ gũkũ ahũri biacara magĩtarĩria gĩtũmi. Tũtũraga gũkũ na ngambuti rĩrĩa kwaura ona niĩ mũnyaka wakwa nĩ gũkorwo ndĩ haha gathia-inĩ koguo nĩ habambatĩru no harĩa kĩanda nĩ wona ũrĩa hahana. O moka makauga nĩ megũtũthondekera nĩ megũtũthondekera rĩu haha ona mũndũ no agucirio nĩ karagita agĩthiĩ. Nayo barabara ya kũingĩra thoko-inĩ ĩno rĩu ĩhanĩte kiugũ kumana na gũcagaca makĩria rĩu mbura nene ĩrathiĩ na mbere na gũthandana ũũ atĩ gũtirĩ ngari ona ĩrĩkũ ya mĩrigo ĩngĩhota kũingĩra gũkũ. Ningĩ ahũri biacara aya nĩmaugĩte mawĩra mao nĩmahotomete nĩ gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteo thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie agũri gwĩthema kũmagũrĩra indo makĩria mĩthemba ya irio magĩtigĩra kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Gĩko gĩothe kĩrĩa kĩahatwo gĩũkaga gũitwo gũkũ thoko thĩinĩ, koguo gũkĩgĩa marima na rĩrĩa kwairigirwo gũtigana kũrũmbũyanio nakuo rĩngĩ. Aikari aya marauga ũndũ ũrĩa thirikari ya Kiambu yanamekĩra thoko-inĩ ĩno no kũmairigĩra gũkũ makĩhoya gwakĩrwo thoko ya kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra biacara nĩ ciagacĩrithio mwena ũcio. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.